Zaburi 94. Kiugo hiki tuonaga movie hau mostly nini turethaga mundu na ngima ku past time ado turakirikia hoki ya nyumba ando tukiona movie to koma akoma ni hinya muno ni ndimo ni hoya ona ngithina para ona ndingari ni ona tuginya hingi maitho no ni thia ngihoya Kishamani na kide ta ambulance yoyothe kuda kumweka wira gakwa ashimani na ambulance ni nyitithanagia moko ngauga ngaiteithio cio kwanza ingĩgwĩkĩrĩra ngauga ngaiteithio cio atwarwo thibitarĩ yone githio hani rĩrĩa ndarĩ hatĩka-inĩ kũrĩ andũ marandũagĩrĩra kũrĩ andũ no maraturagia maru nĩ ũndũ wakwa kwenda kũmwĩra ibuku rĩrĩ ndathomire na nĩrĩteithĩtie ngoro yakwa Tonori ndahumburi ngia nathome no ndonire na rero ngatirire thĩinĩ wa Zaburi 94 kama higa 18 oginya 23 irauga hĩndĩ ĩrĩa ndoigĩte kũgũrũ gwakwa nĩ gũkũhingũka rĩ nĩ ũtugi waku Jehova wandirĩrĩire rĩrĩa ingĩhĩirwo thĩinĩ wakwa nĩ mĩtangĩko ũhoreria waku nĩguo ũngenagia ngoro atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩa thamaki wa waganu rĩ kĩrĩ hĩndĩ kĩngĩgĩa ngwatanĩro nawe ogĩa acio maharagĩrĩria ũnũu na njĩra ya gwathithia watho nĩ kũrũnganĩra marũrũnganagĩra muoyo wa mũndũ ũrĩa mũthingu magagĩtuĩra mwene thakame ĩyo ĩtehĩtie atĩ oragwo no rĩrĩ Jehova egũtũũra erĩangĩro rĩakwa rĩake iraya na igũrũ nake no akamacokereria waganu wao amaninde na njĩra ya ũru o ũcio wao ene Jehova Ngai witũ rĩ nĩ kũmanina akamanina na nĩ akamanina biũ nĩ gũkorwo ndũngĩingĩria mũndũ maũru ũkĩenjera mũndũ irima nĩ wega tũgethimaga ũgethima irima rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ irima rĩu no gũthiĩ ũndũ ũkore nĩwe warĩingĩra kwenda kũmũtigana njuge Ngai wa muoyo ro mũrathima na mwĩke maũndũ mega nĩngwenda arata akwa rĩ kĩmageithanie tu mũndũ o mũndũ ndaike mũno nĩguo tũtikamũige mũno na ndakena Ngai wa muoyo amũrathime mũno Ngai tũkwanjĩrĩria na harĩa katika hili kanisa tuna mwako wa kanisa wa Ngai tunajenga nyumba ya Mungu nyumba ya turaka nyumba ambayo tunajenga fakto wana ni kumiona tutazama nigiki ilikorwe ana ngo itakuwa hivi itakavyokuwa mwanake huyu kijana hatiagita na shilingi make hakutakosa chochote pale ona asifiwe amemsira na korogeru amejitolea anaruka na idwe anasimama nasi anatoa ido yake anatoa mali yake leo rĩrĩa ahutĩtio wakati ameguswa ona hiyo no nginya tuikwe tuyahu hata sisi tunahisi ya kwamba tumeguswa no Ngai lakini Mungu asifiwe mwanadi arogoshwa rĩu rĩ sasa tondũ nĩ mathaa no mathiũ kwa sababu najua muda umeenda na nĩ tũthiĩte wega biũ rĩ na tumeendelea vizuri andũ aya Ngai megũkĩte nĩgetha mere Ngai hawa watu wa Mungu walikuwa wamekuja kuambia Mungu asante mũgirie kwĩra Ngai nĩ thengio hakuna mtu amezuia kuambia Mungu asante ona asifiwe ndio arogoshwa na nikio me haha ndiposa wamekuwa hapa matagũconoka na momĩrĩirie bila kuaibika kwa wamejitia nguvu mere Ngai nĩ thengio kuambia Mungu asante kana tiguo mwana wa ithe witũ kama sivyo mwathani arogoshwo hĩndĩ ĩrĩa Hana ambataga Shilo rĩ erire mwathani ũngĩkahe kana nĩngagũcokeria gatũre nyũmba yaku gagũtungataga na ithuĩ twehĩtirie atĩrĩrĩ atĩ mwathani ũngĩgatwĩka wega rĩ nĩtũgacoka kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha tũcokie ngatho nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũcokie ngatho Ngai amũrathime ona ndũgĩtũhe gaka Samueli gaka gakoneko ga Samueli kaitũ asante sana nĩ mwakamũkĩra takamũkĩra inahi watu wanakupenda
kupenda. Leo ule kitu na tomaho. Ni vizuri tuwaombe. Bwana asifiwe. Please take it ile ngai thank you. Mungu asante. Mameni tulipo. Matulie dushi yako. Tulie dushi yako. Sawa. Ni hai mbele ya ngai. Tuombe kwa pamoja sasa. Haya moyo.